Nĩ mĩhang'o ya arutwo, arutani na aciari thĩinĩ wa thukuru wa South Excellence Academy gũkũ Nairobi. Ũũ warĩ thutha wa arutwo kũhũndũka na mathukuru-inĩ ũmũthĩ thutha wa gũkorwo maikarĩte mĩciĩ-inĩ kwa ikereka rĩa mĩeri kenda ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩhĩtũkĩte. Kuma oro rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thukuru ũyũ, mĩikarĩre ya arutwo na mabuba ma maĩ nja wa irathi, mbica ici ciothe nĩ kĩonereria kĩa atĩ maũndũ ti ta mũtugo thĩinĩ wa mathukuru kumia mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩaria na metha itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ nĩwe Samuel Njenga nĩaugĩte makĩria ma nuthu ya arutwo nĩmacokereirie thĩinĩ wa thukuru ũmũthĩ, kũrĩa mũtaratara mũnene uma ũrĩa wa kũnyabara ũthingatithia wa mawatho ma kũhĩtana korona gatagatĩ ka arutwo. Nĩ tũhingũrire macukuru ũmũthĩ na nĩ tũrakena tondũ nĩ tũhotire kwĩbanga kuma o rũcinĩ nĩgetha tũhote kũhingia maũndũ marĩa tũigĩirwo. Ciana cioka rũcinĩ ũndũ wa mbere uma kũ make sure mwana ũrĩa ũraingĩra ngĩti-inĩ ena mask. Arĩkia gũkorwo ena mask tũgacoka tũkarora temperature na tũka record rĩtwa rĩa mwana, temperature ĩrĩa tuoya rũcinĩ, tũgacoka tũka guide mwana ũcio gũ sanitize kana gwĩthamba moko. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, Njenga nĩaugire ũthingatithia wa mawatho nduma ũndũ mũhũthũ harĩ amwe a arutwo, no kuona na hau kabere nĩmaramenyerete mamwe ma maũndũ maya kũgerera arutwo a grade 4 na kĩrathi gĩa kanana matiuma na ũritũ mũno makĩria guoka nĩ kũmathingatithia. Wĩra ũcio nduma mũhũthũ mũno tondũ ti ũndũ tũramenyerete, especially rĩrĩa ciana ciũkire ciĩ nyingĩ, no nĩ tondũ wa ũrĩa tũrahingũrĩte grade 4 na class 8 nĩ tũrahotete kũgĩa na practice na kwĩharĩrĩria ũrĩa tũngĩhota kũruta wĩra ũcio na ũhũthũ, na arimũ nĩ tũrahotete kũmabanga, koguo o mũndũ nĩ ekũmenyaga harĩa oima. Harĩ namba ya arutwo arĩa mahotire gũkorwo magĩthiĩ thukuru ũmũthĩ, Njenga nĩaugire namba yuma makĩria ma nuthu na oho igũrũ rĩa ũrĩa gũkoragwo mahinda ma kũhingũra kwa mathukuru mũno makĩria mĩaka ya nahau kabere. Nĩ tũ receive above 50% today, na nĩ tũretĩkia aciari acio angĩ mekwendaga kuona ũrĩa gũkũhingũrwo. Nĩ kũrĩ aciari mararĩ little bit reserved, makarigwo gũgũikara atĩa kana nĩ gũkũhoteteka, no aingĩ nĩ mahũrĩte thimũ, angĩ magoka makeyonera, na twamera twĩ ready na twĩ prepared, koguo nĩ meharĩrĩirie na nĩ tũretĩkia gũgĩkinyia rũciũ ciana nĩ igũkorwo ciũkĩte makĩria. Naguo thukuru wa Joyride Education Center gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru nĩwe Joyce Kamande nĩaugire namba ya arutwo arĩa mauma thukuru-inĩ ũyũ ũmũthĩ yuma igũrũ ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Otherwise, turn up ndiuma njũru compared to the other years. Nĩ nyonire ciana nĩ ciũkire wega, ciana onokorwo tũtirĩ na ciana cikinyĩte igana, nĩ 80 something, ciana 20 nĩ 20 something nĩ ciahingũra, no icio ingĩ aciari nĩ megũkaga kũmenya ciana kana nĩ irenderea na gũthoma, na ndĩramera marehe ciana ciao. Harĩ ũthingatithia wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo thukuru-inĩ, mamwarĩ nĩ marĩa megiĩ gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda o ũndũ ũmwe na gwĩthaya na tũrembeko kana nĩtuo mask. Kamande nĩaugire arutwo othe nĩmegũthingatanaga na mawatho maya gĩcunjĩ kĩa 100%. Ciana nĩ igũkĩte na maski, ciana ciothe, no mwana ũmwe njokithirie athiĩ ĩkĩre maski na akĩra noka, koguo reke njuge nĩ mara ona nĩ meyogire moko, nĩ ndĩmerire no nginya mũndũ eyoge moko akĩingĩra kĩrathi, na nĩ meyogire. Na kuona amwe a aciari nĩ makoretwo na guoya wa kũhũndũra ciana ciao thĩinĩ wa mathukuru, rĩtana rĩrĩikĩtio kũrĩ o gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia ciana ciao thukuru hatarĩ gũkorwo makĩmaĩrĩria, kuona ũthingatithia wa mawatho marĩa mothe marĩrwo nĩ ministry ya motungata ma mathomo bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa 100% thĩinĩ wa mathukuru. Na koguo ciana itingĩtũra mũciĩ tene na tene. O ũrĩa ũrona thirikari nĩ ĩthiaga ĩkĩroraga ĩkahũthia maũndũ mamwe, ũguo noguo tũngĩka. Bata nĩ cukuru ũrĩa ũratwara mwana ũhakikishe maũndũ marĩa maigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ marekwo. Aciari arĩa me mũciĩ ngwenda kũmacua atĩ gũkũ thĩinĩ wa Joyride Educational Center twĩ ready kũmarorera ciana ciao wega, nĩ gũkorwo ona ithuĩ tũrĩ aciari na twĩna ciana na no tũrathomithia, koguo ciana ciao nĩ tũkũmarorera wega. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.